ria kieha nirigumeire aikari a Red Soil ituraini ria Mathaga kuria Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa muhuri wa biashara omwe witagwo Francis Mwangi Gachugi wa miaka 50 kurathwo maita matatu haria arathirwo mita 50 kuma mucii gwake na mutumia wake na aruti a wira eri na kuringana na komanda wa kaunti ino ya Mwea nyaugite kurerikana aria marakorirwo magika ciko icio ni marathi na mbere na gwethanwo nao. Setigaso wituna kule Red Soil okune kwa gekethagara kwa mathaa mathire tonanuthu cia hwaini na muthurito wa muciri mai na imbabau niwe akorwo abanyukitio akorwo aratho ni mikora na atuika kwanyukia ngari iria aiga na gukombere ya mucii gwake na mwa aikari makimutangira mamutwara thibitari Kimbimbi. Kali wa guku itagwo David Moi na ili turia biashara turi arimi mathaa mara 3:30 nitwaigua ngai itengerete yumite na kianda raini ino ya Genesis na nitwauma nyumba twathi twakorerera ni wa muciri atura ni aratho ndathi ndaruta ngari twamukira ngari-ini twamutengeria thibitari ukinya thibitari negwacoka gwatuikana ni acidiwa atwaro Kiruguya. Riu gukinya Kiruguya mathie nake nio moka mahere kwamba ni ahuruka nirio twoka hacini-ini na twakora maganda matatu ma rithathi twakora ngari ya wa muciri iburite rugiri nake bau guothi nirio tumuoire twamuingiria ngari-ini twamutengeria nginya Kimbimbi ni agitangikirwe na thutha mutheri agicoka agitwarwo na ambulance Kiruguya uma na marima gatatu marithathi na irima rimwe nirio riumeire na tutungi tuma tumarima tunini.